maituma inoro tha ithatũ nĩtitagwo Njambi wa Njaũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Akenya milioni 5 nĩmonekanĩte na mathĩna marahutania na higo. Mũnini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Matthew Mwangangi akiuga korwo mathĩna maya mamenyeka tene no marigitwo matanehĩrĩria. Hĩndĩ o ĩyo andũ ethĩ moretio memenyerie kũrĩa irio cia ũndũire thutha wa riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuonania mĩrimũ ya higo nĩongererekete gatagatĩ kao nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru. Njenga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti ĩyo. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa higo gũkũ bũrũri-inĩ, riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ mĩrĩre mĩũru na ũnyui wa njohi nĩ mamwe ma marĩa matongoretie harĩ gũtheremia mĩrimũ ya higo bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ andũ ethĩ. No nginya turore ũrĩa tũrarĩa na andũ arĩa manyuaga njohi mostly beer na hakikaga maranyua maĩ maingĩ mũno nĩguo tondũ njohi nĩ ĩkoragwo na lactase nyingĩ mũno na icio nĩ purine nĩ gĩko gĩkoragwo ho harĩa thĩinĩ wa processing ya mathĩna macio mbia iria cithondekagwo, ũguo ũgakora higo ciaku nĩ ciraritũhĩrwo gũ-purify. Hapa Kenya tuko na zaidi ya wagonjwa 5,000 wanafanyiwa dialysis hivi sasa. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Akenya milioni 5 mena mĩrimũ ya higo, 6,000 ao magĩthiĩ gũthambio higo maita merĩ kana matatũ o kiumia amu higo ciao itingĩruta wĩra ũcio ciarwara. A key element perhaps that I'm realizing we may have missed out is that of education and awareness in the general population. Na nĩtũgũcoka thirikari citũ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa devolution inayokire nĩ tondũ rĩu andũ matathiaga Kenyatta nĩgetha magekwo dialysis. Ataaramu wa mĩrimũ ĩno maugĩte mĩrimũ ya higo ĩranyita makiri ma andũ matarĩ kũmenya amu ndĩrĩ ndariri o ciothe rĩrĩa ratamba higo-inĩ o nginyagia rĩrĩa wehĩrĩria. Ũrĩa John Gĩkonyo ekorire mĩaka 6 mĩhĩtũku na rĩu ahũthagĩra higo ya mwarĩ wa nyina. Higo iturutagwo ũguo rĩu niĩ ũranyona ndĩna higo 3 iria ciaremetwo nĩ wĩra cirĩ mwĩrĩ-inĩ na citurutagwo rĩu wĩkĩragwo ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩragwo haha ũguo nda haha kĩanda. Ũngĩkorwo nĩ ũrakoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa higo nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Ũngĩkorwo nĩ ũrathambio thakame tondũ higo nĩ ciaremirwo nĩ kũruta wĩra nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Ũngĩkorwo nĩ wathĩnjwo nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie kũrũmĩrĩra nĩ gũkũhe ndawa cia gũgũteithia warĩkia gũthĩnjwo. Kũringana na ataaramu a mĩrimũ ya higo, mũndũ agĩrĩirwo kũnyua lita 2 kana ngirathi 8 cia maĩ o mũthenya, kũnogora mwĩrĩ na kũhĩmbĩria kũrĩaga irio cia ũndũire amu nĩ ciheaga mũndũ hinya. Ũgakorwo na mũndũ ndoĩ, ũguo no nginya to understand symptoms. Ũngĩkorwo nĩ ũraimba magũrũ ũngĩkorwo nĩ ũraimba magũrũ kana ũkoretwo ũgĩthondekwo thĩna wa pressure na wanyua ndawa nginya pressure ndĩragwa na gũkorwo ũgĩturwo nĩ mathĩna ma mũgongo na gũkorwo ũgĩturwo nĩ joints na kũigua fever na kũigua ũgĩcweti kaingĩ, ũguo nĩ wega gũkorwo ũgĩcerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ataaramu maugĩte ũndũ wa bata nĩ mũndũ agakoragwo agĩthiĩ na karorwo kaingĩ na kaingĩ kana ena mĩrimũ ĩngĩgwatanio kana ĩngĩgwetanio na mũrimũ ũyũ wa higo ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara mũico wa ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Njenga Wambui. Nĩgũtumũkĩte gĩcanjama taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thĩka, maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na atwarithia a nduthi arĩa marũrũnganĩte kuonania marakara mao nĩ ũndũ wa mũngũrũrio wa thirikari. Maya mokĩte rĩrĩ igoti rĩtuĩte atĩ ekwĩrwo 16 arĩa maragiritanio na mahĩtia ma gũtharĩkĩra na kuhama ndereba mũtumia barabara-inĩ ya Wangari Maathai mathiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 15. Nĩ mũrũrũngano wa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga wa kũhinyĩrĩria maabitha a borithi marekereria nduthi cia aruna ao iria inyitĩtwo mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũratwarithio na mbere. Nĩ gĩko gĩtwarĩrĩire maabitha a borithi kũng'ethanĩra na atwarithia aya makĩenda mateanĩrie mũrũrũngano ũyũ, no thutha wa kwaga kũiguanĩra gũgakinya ihinda rĩa kahĩndĩ merũka na borithi makamahũra na ndogo ya gũita maithori na kũmaharagania. Mĩhang'o
mĩhang'o-inĩ ya gwĩthara atwarithia aya magatiganĩria nduthi ciao nao magatuĩka gũturanĩrwo ithabu-inĩ rĩa agarari a watho. They have run away. They have left all their motorcycles here. We cannot leave them here. We have to pick all of them and to take them to the police station. There is a process even of taking these motorcycles from the police station. They don't just come and say, this is mine. They have now to produce documents. Nĩ mũngũrũrio maabitha a borithi mehĩtĩte gũtwarithia makĩra atwarithia aya a nduthi handũ wa kũgucania na thirikari moe mweke ũrĩa mahetwo wa kwĩyandĩkithia werũ. We are not relenting and we are not letting it go. So they should get prepared to follow what the government is giving up as a policy. That they register. Not that they come here to force us to release other pikipikis. We are not going to do it. Barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Thika atwarithia a nduthi magĩthararia mĩhang'o thutha wa kũhinga barabara Gĩthũrai gĩa 44 na 45 kuonania marakara mao na ikinya rĩa thirikari matacũkĩirie na gũtwarĩrĩra borithi kũng'ethanĩra nao nĩguo kũhingũra barabara. Tumesikia vibaya sana sababu tumepigwa tear gas sisi tukijifanyia kazi yetu. Sasa sisi tunashindwa kwani sisi tulifanya hiyo maneno. Mimi tunaomba serikali tafadhalini ushike watu wenye walifanya hiyo tabia sababu sio sisi. Sisi tunatafutia watoto wetu na sisi Gĩthũrai tunakuwa na amani, tunakuwa tumeshikana sisi wote. Maya magĩthiĩ na mbere ekwĩrwo atandatũ arĩa magiritanĩtio na mahĩtia ma gũtharĩkĩra ndereba mũtumia megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 ciũkĩte thutha wa igoti gwĩtĩkĩria ihoya rĩa mwena wa thitango rĩa kũhe borithi ihinda makĩria marĩkie ũthuthuria. Mũcirithania Robert Shikwe athanĩte kwĩrwo aya mahingĩrwo thero ceceni-inĩ ya Ngigiri magĩeterera gũcokio igoti-inĩ tarĩki 24 mweri ũyũ wa gatatũ rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yongereirwo hinya mwerũ thutha wa ciama cia PNU, Devolution Empowerment na NO-PEU kũiguanĩra kũhunjia ngumo ya ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Meru. Raila Odinga nĩ eranĩire kũriũkia thoko ya mĩraa Meru, gĩtango kĩrĩa kĩgũmĩire arĩmi aingĩ mwena ũcio thutha wa thoko nyingĩ kũhingwo mabũrũri-inĩ ma nja. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Thabarĩ ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga kaunti-inĩ ya Meru yanjĩrĩirie taũni-inĩ ya Maua ĩkarika maili 3 na ikainĩkĩrĩra itũũra-inĩ rĩa Mũthara. Baba amekuja hapa Maua, baba amekuja, unafuraha? Na yule alikuwa amesema ati baba hawezi katembea mlima, ati yeye amechukua kifunguo ya mlima na ameweka kwa pocket yake ambiwe imefunguliwa na wenyewe. Si hawa ndio wenyewe? Si nyinyi ndio wenyewe? Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩrĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩraa, mũingĩ ũhinyĩrĩirie atongoria a gĩcigo gĩkĩ gũtangĩkĩra thoko ĩno. Kĩranĩro kĩrĩa gĩkindĩrĩtwo nĩ Odinga mwena atongoria a matũũra maya. Miraa tutafuta soko ya wale wakulima wa miraa, sawa sawa? Mbona vizuri? Nyinyi mtaona mabadiliko makubwa tukishika tamu ya utawala. Kwa hivyo yule atatuchungia miraa, atusaidie tufungue soko, achukue kazi pale Uhuru amekuja ni nani? Ni nani? Ni nani? Maneno ya soko ya miraa, mnajua tuko na shida huko Somalia. Pia tunaomba ikifunguliwa huyo rais wa huko, uchaguzi ukiisha, ututetee pia hiyo soko ifunguliwe. Thutha wa kũhungura matũũra, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yamũkĩrĩte ageni erũ na rĩu ciama ithatũ PNU, BAS na NO-PEU nĩ cituĩtwo thigari cia Azimio Meru. Leo tunaungana pamoja, tunaelewa vizuri, tunataka kutembea pamoja. Hapa niko na viongozi wawili hapa, niko na Munya, hello, na niko na Kiraitu, sawa sawa. Munya tayari na chama chake awachangia ndani ya Azimio, sawa. Leo tunaingiza hapa katika Azimio chama cha BAS ndani ya Azimio. Odinga eraririe atĩ wona haiyũkia ũtongoria, thirikari yake nĩ ĩgatangĩkĩra mabataro ma andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kana ga kiumia gĩkĩ aroneka gũtetera atwarithia a nduthi arĩa matũngĩtio mbũkĩrĩra kuma mwena na mwena. Bodaboda hawana makosa,
Bodaboda ni watu wetu. Hatutaki kuona kama polisi wananyanyasa mabodaboda wetu. Kama mmoja amefanya makosa, huyo peke yake ndiye ashikwe na polisi na ashtakiwe. Odinga na batoni yake yumarorete kuha muigi wa Katitu, Ahero, Nyamasaria na Kondere, kaunti ya Kisumu. Thutha wa ciama cia PNU na BAS kurika thiini wa Azimio la Umoja, riu ngwataniro no nĩgĩte hinya mwerũ thiini wa kaunti ya Meru, na wagatano kiumia gĩkĩ hinya ũyũ ũtanyĩtwo gũthukĩrwo ũritũ makĩria kaunti ya Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa maili 3 kaunti ya Meru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Atongoria a gĩcũa-inĩ arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ moretie mũingĩ wa gũkũ ũnyite mbaru ngwatanĩro ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ mamĩthuthuthĩtie wega na makamenya hau nĩho kĩhonia kĩao kĩrĩ. Ateti aya maugĩte atongoria arĩa matũire marũmĩrĩire gũtirĩ ũguni mamareheire na nĩkĩo marenda kũgarũrĩra. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kambĩini ciayo mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ ĩkĩhungura matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti cia Kilifi na Mombasa. Gũkũ atongoria aya mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ wĩingĩre mbathi-inĩ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tondũ rita rĩrĩ metĩkĩtie nĩyo ĩtakamateanĩria wona yaiyũkia ũhotani. Haya mengine yote ni sarakasi tu, lakini UDA kama itakavyounda serikali ndani ya Kilifi County, sisi wote tuko ndani ya UDA. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩtũire kĩnyitaga mũtongoria wa ODM Raila Odinga mbaru kiugĩte nĩgĩtigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo thirikari-inĩ, na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra mũnini wa President William Ruto ũrĩa metĩkĩtie nĩwe ũkahotana ithurano-inĩ cia mweri wa kanana. Sisi ndio tunasema mfumo wetu ya kuweka nguvu mashinani kwa wananchi wa kawaida apate nguvu hapa mashinani, hapa Gede, hapa Malindi, hapa Kilifi, ndio tunasema bottom up. Tutaleta wauzaji samaki, tutaleta wale vijana wenye elektroniki, tutaleta wale wako katika maduka ya M-Pesa, tutawapanga ili tuwape kitu inaitwa working capital. Gasi iko juu, maji yako juu. Sasa ni wewe ikifika siku ya kura uende ukajikomboe kwa kupiga kura ya sawa sawa. Kwaga ũguni kumana na ũtonga wa maĩ marĩa mamarigicĩirie ũndũ ũmwe na thĩna wa kwaga taitũ cia mĩgũnda nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa aikari marenda marũmbũiyo nĩ thirikari ya itĩna rĩa gatano. Tunahakikisha uchumi wa Pwani umefufuka, mambo ya mashamba hati miliki tukarekebisha, tuhakikisha kwamba wakazi wa Pwani wamepata hati miliki ya mashamba yao, na wale kwa wenyewe wanachukua mashamba ya watu wa Pwani wakaona tamka makuni wakati Kenya Kwanza ikachukua usukani. Harambe! Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yugĩte gĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra na nĩkĩo ĩrenda kura cia gĩcũa-inĩ cingĩre gĩkabũ-inĩ kĩayo nĩguo ĩkagĩa na ũhotani ũtegwĩkũĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Ajumbe a kĩama kĩa United Democratic Movement kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Mandera Ali Roba nĩmaiguithanĩirie kũnyita mbaru mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ithurano cia mweri wa kanana. Itua rĩrĩ matuĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkĩirwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kũrĩa marĩrĩirie nginyagia marangi merũ ma kĩama kĩao. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas nĩkuo ajumbe a kuma kaunti 10 a kĩama kĩa United Democratic Movement magomanĩte magĩtongorio nĩ mũnene wao ũrĩa nowe gavana wa Mandera Ali Roba. Ajumbe aya nĩ maiguithanĩirie maũndũ matiganĩte ma kĩama ta marangi merũ marĩa magũkorwo rangi mũtune, mũirũ na ngokoni kũrĩa naruo rũri rwao rũgũkorwo thenge. The NDC approves the new party officials and structures that has been presented to you by the secretary to the party. Do you approve that resolution? The NDC resolves to adopt the new party colors of red,
black and yellow. You can see we are all adorned in those colors. Do you approve these colors as official party colors? Thank you. Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kĩama gĩkĩ nĩ gĩekĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa Jubilee, na kumana na wĩiguano ũyũ rĩu ajumbe a kĩama gĩkĩ maugĩte magũkorwo makinyita mbaru Raila Odinga rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩguo agatuĩka president wa gatano. The United Democratic Movement endorses the right Honorable Raila Amolo Odinga as its presidential candidate for the 2022 general election. Do you approve? We have taken the opportunity to endorse you with our delegate so that mambo wanasiasa wanasema peke yao ya kwamba tunaunga mkono rais wa 5 wa jamhuri haijafanyika, bali tumefanya tukiwa pamoja na delegate wetu kutoka county 10. Tumesema kwamba tunaunga mkono Azimio la Umoja kuhakikisha kwamba tunampigia kura Right Honorable Raila Amolo Odinga kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte wona aiyũkia ũtongoria ta president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana agatigĩrĩra nĩ athondeka barabara itiganĩte na gũkũria ũtonga wa kaunti iria ikoragwo rũgongo rwa bũrũri. Utaona kama gatuzi itaboreshwa na vile mambo ya miundo msingi, barabara tutengeneze, na hii mfugo yetu tunaweza kuwa nazo. Tunajenga viwanda vya kuchinja na vile mpango ya kusafirisha iende katika soko zingine. Vile mmemteua baba kuwa presidential candidate wetu sote, na vile mmeamua kuungana na Azimio, kwa hivyo twende safari pamoja na tunajiunga na nyinyi kusema kweli ustawi kwa Wakenya wote. Gavana wa Laikipia Derito Muriithi, gavana wa Kitui Charity Ngilu, seneta wa Siaya James Orengo na muteti Peter Kenneth nĩ amwe arĩa makuhubĩte mũcemanio ũyũ riri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Urugari wa uteti wa giturwa kia gavana wa Kajiado ugucĩrĩirie ahũranĩri giturwa 5 ithabu rĩa mĩhĩrĩga bare hamwe na mũtukania wa ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ĩyo ikishikiria ateti aya mitwe magĩka ithabu rĩa kũruta na kuongerera ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩcio irathimana icoka maitho mothe ma kaunti ĩyo merekeirio Kajiado ya rũgongo ĩrĩa nĩyo ĩrĩ kura iria nyingĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩ arathathaũra gĩtama gĩa Kajiado. Kaunti ya Kajiado nĩ imwe ya iria nene gũkũ bũrũri-inĩ kĩmũigana, ĩrĩ hakuhĩ kũiganana na bũrũri wa Rwanda na ĩrĩ na mũingĩ wa andũ milioni 1.1 na aikia a kura 400,000. Gĩthurano kĩa gavana wa Kajiado kĩmera gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 5 hamwe nao gavana wa ihinda rĩrĩ Joseph Ole Lenku, gavana wa mbere David Nkedianye, mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Peris Tobiko, mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Kato Ole Metito na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA Francis Major. Ama ushindani utakuwa kati ya wanaazimio na wanauda. Na ndani ya nyumba yetu ya Azimio tunataka kupunguza uhasama kati yetu. Nataka kuambia wafuasi wangu Kajiado nzima mjue kwamba Daktari Nkedianye ataenda mpaka kwa debe. Sisi tutaenda kwa debe. Wananchi wa Kenya kwa ujumla wameonyesha wako tayari kuchagua kina mama. Sasa ni jukumu kwa kina mama kujitokeza. Maono yangu, Mungu akinibariki nikuwe gavana wa kaunti ya Kajiado, lazima nitaweka pesa ambayo itapromote sekta ya wasanii. Mkirudi kwa constituencies zenu, muweze kuwa balozi wema ama kuwa balozi mwema. Waomba kuwa kwa unyenyekevu. Lenku na Nkedianye makĩhũranĩra tigiti wa Jubilee rungu rwa Azimio la Umoja thutha wa Nkedianye gũthama kuma ODM na gũthiĩ Jubilee. Rĩrĩ Tobiko, Kato na Major marahũranĩra tigiti wa UDA rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. No mũgarũ na ithurano cia kaunti ingĩ
kuria ciama na kioneki kia ahuraniri nimo maundu maria matuithanagia nu ugathurwo gitama gia Kajiado. Uhotani umanaga na uritu na uingi wa andu a muhiriga waku, rika riaku, mbari yaku, kiama na ithabu ria aikia a kura. Kuona Kajiado ni kaunti iri na mutukanio wa nduriri ciothe na ithabu riao ni ihiga ringiguithia ratiri ya githurano. Ole Lenku na Katome Tito maumite Kajiado ya muhuro, Tobiko na Nkadienye maumite Kajiado ya irathiro, Meja akiuma Kajiado ya ithũĩro. Lenku no wa muhiriga wa Olkiteng, Riri Kato, Tobiko, Nkadienye na Meja maumite muhiriga-ini wa Oldomangi. Kajiado ya irathiro iria ni matura ma Kitengela, bari ya Kapute-ini o iri uge munene. Kajiado ya muhuro iria irehete hamwe Loitoktok, Kimana na Rombo, bari ya Ilkisongo niyo aige, Kiserian, Magadi na Ewaso Kidong. Kajiado ya ithũĩro igitongorio ni bari ya Ilodo, Kilani na ndũrĩrĩ ingĩ. Kajiado ya rũgongo iria ni Ngong'u, Rongai na Kiserian iri na mutukanio wa ndũrĩrĩ. Riri Kajiado ya gatagati iria ni Kajiado Town guthie kinyagia Namanga itongoragio ni bari ya Matapato. Kura nyingi cia Kajiado ire Kajiado ya rũgongo iria ni kura 128. Kajiado ya ithũĩro iri na kura 64. Kajiado ya muhuro iri na kura 60. Kajiado ya gatagati iri na kura 56. Riri Kajiado ya ithũĩro iri na kura 103. Itua ria uria ugakorwo ari munini wa gavana nario riri na urito munene makiria haria ya othe atano marenda gutuika gavana, kuona gutire umwe wao umite Kajiado ya rũgongo na ya irathiro iria iri na uingi wa kura. Gukirikana ati Nkadienye uria umite Kajiado ya irathiro kuria ni gwa keri hari uingi wa kura, no maya gugacigayana na Peris Tobiko uria nake umite kuo agite na ucamba wa gukahota githurano, kuona munini wake ni mubunge wa ihinda riri wa gikabu kiria kinene gia kura Kajiado ya rũgongo Joseph Manje uria urerikana gukorwo na uge munene rũgongo rũu rwa Kajiado. Riri Ole Lenku wa Kajiado ya muhuro iria ni ya gatatu hari uingi wa kura, no maya gugacigayana na Katole Metito ari na munini wake Martin Moshisho wa kuma Kajiado ya gatagati iria niyo iri na aikia a kura aria nini kaunti-ini iyo. Thutha wa Nkadienye guthamira Jubilee kuma ODM kuria makang'ethanira na Lenku gwetha tigiti, gutiri kuramenyeka kana ODM ni megwetha murirũki ungi, ona gutuika ciama ici cieri iri rungu rwa Azimio la Umoja na ODM magiaga kurugamia mundu ti undu mugeni, ni amu ona hindi ya Jubilee ya TNA na URP, TNA yarugamirie mundu Kajiado iri ika, URP ikirugamia Narok. Mothe kenda kiondo giki gigatiriho ni makiria ma aikia a kura nuthu milioni a kaunti iyo ya Kajiado mathiire feini mweri wa kanana. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riu tukwamba tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu na ndukahutie mitambo ni tugucokereria na tugicokereria. Mawakiri a memba a LSK gwikia kura cia gucaria atongoria ao eru. Hii ndio maendeleo modhuru marorete Nyeri na nikio Sabini Project Limited marakuhe mweke wa kwigwatira broti handu prime ogeka nyumba cia biashara ona kana cia guikara haria gatito Nyeri kurigania na Kiamwiro primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi uthie Nyeri. Huko ni kundu tangĩtigithia kwĩna perimeter wall maĩ ona thitima, na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra